We Gacanu. We nawe ohekaga mũndũ ĩ. Ngũharĩria ũcoke na ndũrareka ndĩharĩrie. Nĩkĩo ng'ombe ciaku Tũrĩgĩtinda. cinogagia niĩ. Watũmaga mũndũ nginya atige indo imwe. Ngĩkĩra tũthiĩ. No rĩu rĩ niĩ ngũndũreke thiĩ mĩhang'o yakwa handũ harĩa ndĩngĩgũtwara. Rĩu rĩ ũrathiĩ mĩhang'o yaku kĩreke ndige gũtumĩrwo. Tondũ wa rĩrĩ niĩ nyamũ ĩno ũrĩa ũrandaragĩria rĩ rĩu kwaca rĩ kĩmũrĩngĩti kĩrathiĩ gũtumwo ũndũ nyamũ ya Maathai. Atĩrĩrĩ wandahu ĩno nyamũ njĩre atĩrĩrĩ eh, ke Gacanu. Mũrĩngĩti wa Maathai. Atĩrĩrĩ nyamũ ĩno mama mama ũngĩmenya ũrĩa ndĩrenda ũtumĩrwo ndũ ndũthiangaga. Ndanjia gũthiĩ ndamera magũrũ ndũgakĩnjĩra. Fashion. Ĩ nyamũ ĩno ĩtumwo atĩrĩrĩ. Nĩ ya gũthiĩ mũgũnda kana nĩ Ĩhi. thoko kana gĩthĩi. Ĩkagĩrwo rĩrĩ nĩ ũkuona ũguo ĩrĩ ndĩthiaga ĩrĩ oiki he kamatirio kangĩ gegũthiĩ kau tũgũkora kwa bundi ka mburu nĩ ũkuona mburu ĩno ka mburu itukanio kamu kau gakorwo nĩ kĩbandĩ kĩmwe kĩreka atĩa arabu rĩ fashion ĩrĩa ĩgũtumwo rĩ nĩ ngũkuonia nĩ nĩkĩo okay nĩ ngũgũtwara rĩu nĩguo bundi rĩ ndĩmũtarĩrie wega Ũthiĩ ũtarĩrie bundi tondũ niĩ mũtwe wakwa ũhana thubu wa ngũkũ kũnyitana. Wona thubu wa ngũkũ kona kĩrimũ kĩo ũtangĩtũrĩkia ũguo nginya na kara. Tatiga ona twathiĩ ha bundi nĩ njũĩ nguo ici no tũgũcikora wone ũrĩa Nĩguo rĩu rĩ ũthiĩ ũtarĩrie bundi wega. Ĩĩ, no mĩone. Ũtarĩrie bundi wega Ĩĩ. tondũ niĩ ũyũ rĩ mũrĩngĩti rĩ. Ti mũrĩngĩti. Mũrĩngĩti Kwanza wa kandu Maathai. karatumwo haha ũguo ĩ gagĩkĩrwo kati ũkĩte ũguo ĩgatinĩrio haha ũguo ĩ Na thutha kana mwena. Ĩ mwena thutha ciagĩthirire rĩu mũhiki arĩ harĩa Reke ũguo. ngũrie nũ Tũgĩtwarana. atĩ ngoja atĩ mũgĩtwarana na mũhiki. Rĩu we Wonete ũ kana nĩ maũndũ maku ũmenyete nĩ ndĩ matatũ-inĩ Rĩu- ndĩ mbathi-inĩ rĩ ngona mũndũ akĩhĩtũka harĩa ũguo ngarora nĩ mũraihu taniĩ. tũtigane Kana nĩ nĩ thiĩ kũraiha kũrona karĩ kũraiha ngombe Haha- ĩkĩingatwo thoni. haha higo-inĩ na Ndĩ no higo-inĩ. tawe ĩ. Ti irio-inĩ ndauga Kwoguo rĩ, higo-inĩ kwoguo ni wa mbere gũtumithĩrio mũrĩngĩti ũyũ wa Maathai. Aca, ndĩrauga nĩ fashion nyonaga atumia arĩa angĩ ka mũndũ atathia ta rĩu ndũroraga mũthuri ũkona mũthuri ũcio my husband Niĩ nditinaga ngĩkũhe ndeto nyingĩ ndona cati nĩ njega nĩ ndĩ no ngene wĩkĩrĩte nĩguo njĩkaga no Bas. ndingiuga atĩ anga athuri anga arĩa ndĩrona nĩ cati ndona ngona ona mũbuto wĩ hana ndĩrotua no ti kwanjia atĩ anga mũtumia anga wĩna higo Kaĩ ũna- niĩ ndĩna hũtĩro ndauga higo ta yaku higo ũcionagĩra kũ ĩndĩ na nĩ tũthiĩ ndanathũka kĩongo cirĩ thĩ ikĩhĩtũka Niĩ no njuge mũtwarĩre ona ĩno ũka ngũtware ma na waciona harĩa wamĩona ĩcurĩtie ũguo kwanza ona nguga ĩkĩrwo manyamũ marĩa niĩ ndigũthiĩ mekagĩra gwĩcagũrĩra ũrĩa ngũtumĩrwo basi makwinini marĩa mekagĩrwo manyamũ marĩa makoragwo ciĩtagwo ndamĩ ndamĩ ĩkĩrwo tondũ ndũ shape yaku nĩ ta ya ndamĩ ũrĩ shape ĩhiana ta ya ndamĩ Ngekonere gwa bundi. Haya, wone ũrĩa kanyamũ kau gegũka wega Wĩrũnge tiga gũthiĩ ũinamĩte ta guka. Ĩĩ. Ĩĩ. Fundi Eh. Silikwambia Aya, aya. Angalia leo fundi. Eh, mzuri. Yes. Sasa Eh. ile nguo nilikuwa nakwambia utaki kurudia. Okay. Yes, umfanyie tu kama ile zile ulikuwa umezipima hapa. Ile ulikuwa unasema ya Kongo. Eh. Tiga niguciona. Ati cia Kongo. Hii kinya kile si kitu kile kinang'umuka Ya, hapa tunatengeneza hadi ya taki, Eh. ukuta ukitaka Eh. pencil. Mpaka ile inamuka. Mimi najua nilikuwa namwambia namna gani. Hii ni Masai sheet. Eh? Sana nilikuwa na Unajua shanga. hajui. Hapana dharau hii material, hii material ndio mzuri hii. Eh? Hii kwanza Hii unajua ile wa Rwanda si- wanavaa sana hii. Eh. Hii sasa nilikuwa na shida. Sasa hii blanketi jameni. Blanketi wewe unaona blanketi. Kumbe mimi Sasa sijui. sisi muonyeshe zile zingine zini. Kuna kama kuna hii ya Rwanda iko wapi Eh. hapa kuna Kunayo ingine hapa. nilikuwa nimeona hapa. Eh. Eh. Unajua Yoweri Museveni Eh. ni hapa. Eh. Hapa tunatengeneza. Eh. Sia huyo Ui. huyo kile kiongozi wa Uganda. Hii Kuna ingine hata imetoka hii kijana export China juzi. Eh. na wewe umetoka huko? Mimi Eh, ndio alijifunzia. Zimbabwe. Eh. Oh. Kama unaona Ataraga hii Simba jeans. na Mbowe. Eh. Simba na Mbowe nĩ kĩciĩka? Zimbabwe nĩ kũndũ Oh, gwĩtagwo Zimbabwe. Oh. Rĩu rĩ, Eh, si ũkĩigua ũkĩigua ta ndio- Simba mimi na unajua Mbwe kuna pahali kako- nilikuwa nataka Wacha wacha kwenda. nikupime. Eh. Wacha ni tupime. Eh, Tuanze upime. tuanze Ingawa tuanze kile kazi mara hau- moja. ingawa- Hii ni wekele. Eh, Hapa The more we are discussing. Sorry. Eh, Unajua siku hizi wamama wengine wanagoroka huku. Kwani hapa Kichwa- zinashindwa Sasa na sogea hizo hapa. nywele zake zinakaa kama misumari. Ah, wanatembea huku siku hizi ni kama walipoteza network, lakini tumewazoea. Nataka tuanze unaweza inua hivi kidogo. Ile inatengeneza ile figure number 8 ile unasikia. Lakini usifinye mapaja sana. Hapana, tufinyi hiyo unawachilia allowance. Oh. Eh. Mambo yangu hii, mambo yangu hii nimesomea hii kazi 20 years. Oh. Eh, Kumbe sione. mzee anajua maneno. Nilikuwa namuuliza sasa hii blanketi itashonwa ishonwe lini? Hata bibi ya Ruto unajua? Eh, Nguo zake za kanisa naye atengeneza. hapa. Eh. Ulikuwa unasema ukuga mkate ũrĩkũ? Ukuga mkate ũrĩkũ? Ah, sasa hiyo angalia pande hii, angalia pande hii, angalia pande hii. Hii tunakata kutoka hapa hadi hapa hivi. Unataka hadi hapa? Ya hapa nginya gũkũ igũrũ. Ah, ni tulikuwa tushaongea na yeye. Usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi. Tunakata ya 34. Mm. Okay. Kuna hii hujachu una Naona kama hii ile ilikuwa tumespecify ile. Tunakata inakuja na angle ya octagon. Malizana na leo unikute hapa nje. maliza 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 na hujapitia hii. Acha tuangalie hapa kwenye shoulder. He he he. Na nĩ mona tondũ ngwaragia ta ngũrakara rĩ. Mũzae wĩ sawa nĩ ũĩ maũndũ. Tondũ kwaca ithe ndatwĩra no ithe ndatwĩra no ĩrĩke na thikũ ĩmwe. Eh? Ũrĩa rĩ nĩ muonanire ithe ndũgũthiaga ũgĩthiaga na harĩa ka Kĩihũre nĩ ũkũkĩhĩa. Ĩĩ, kwĩihũra. Koguo nĩ ũkũmenyaga. Aca nĩ ũkũmenyaga. Kĩ? Tume haha biũ. Ĩĩ, ũka. Ngoja, nũ mwacogothana? Ĩĩ, nũ twacogothana. Nĩ kũngũkũigĩire mĩtego niĩ atĩ nĩ ngũmenyaga. Ũkĩmenyaga wega biũ. Ithe tũtiakinya kũu na ndakena. Ningĩ rĩ gĩtambaya nĩ ndĩragwĩtĩtie. Si nĩwe ũrinjitakia? Ndathi rĩu ndakena ningĩ nĩ ndahĩtia atĩ nĩ ngũmenyaga. Niĩ ndikũmenyaga kana nĩ ngũkena. Acaru. Niĩ ndikũmenyaga kana nĩ ngũkenio nĩ nguo icio ndona mwanake ũcio aratuma hau. Ĩĩ, nĩ tondũ higo ĩkĩrĩ njega. Higo rĩ, nĩ niĩ ngugĩte kana nĩ we? Carau. Koguo nĩ ũkũmenyaga bundi ũrĩa ũratwara nĩ mũrũme guo. Ndĩragũtwara kwĩ mũrũme guo. Ndĩragũtwara kwĩ mũrũme guo. Atĩrĩ wa Ndahuru. Ĩĩ. Arĩ kũ? Nĩ kũgũrũka wagũrũka kana nĩ ndĩrarota? Ngoragwo ndĩ kĩrimũ niĩ. Wakĩgire rĩ? Eh. Ũkanjia gũita matarĩ? Ũthiĩ wega. Ĩĩ. Niĩ twacemania na arũme akwa akũ niĩ. Aretwo. Nĩ ũrĩkũ nĩ kĩeka rĩu? Rĩu ndĩramenya ũrĩa ũranjĩra. Ũcio ũcio aragũthima, aragũthima, aragũkĩreka. Vitikamba haha, vitikamba kũigĩrĩra. Ĩĩ, ũkaiga wega, ũkĩhamba. Shame on me. Yes. Ũkũregete gũthima ũndehagĩre nguo ũkwendaga njikare atĩa? Ũgũikaraga ũguo nĩkĩ? Atĩa? We ndũramenya. Ũkwendaga Kwanza njikare ona kinya burana nĩ ũkũmũhingũrĩire. Ĩ Kaĩ ndĩ- akĩthima wega akĩkweke akĩpapace akĩpapace wega. Ĩ gĩtete. Ĩ ĩ ĩ nĩguo akĩigua. Aigua ũrĩa We aiguaga. tiga kĩrĩa tiga itherũ rĩu. Ũcoke rĩrĩa agu athiĩ ũkĩhaiga haha rĩ ũgatandaria wega. Ĩ nĩguo wega. Rĩu nĩ mũndũ wakwĩra kana nĩ ũrĩa ũkuonaga. Ĩ niĩ ngerorera ta mbũri. Ũkũndwaraga wakĩ basi. Mũtumia wakwa arahutio nĩ o hau ta kondoo ndĩroreirie ũguo. Rĩu rĩ no thimĩrwo rĩera-inĩ kana ndĩthime. Ningĩ rĩ ndĩrĩkĩranageria nguo na burana. Si Ũgũthima- lazima nitoe. Ĩ ũgakiga ĩ gũciga wega ũgatandaria ũguo. Akĩra Nginya ũgĩikaraga wega nĩguo ahutie. Ndahutia wega ngĩonaga cikahutia ũguo. Ah, we nawe wĩna ngoma ciaku. Haha nĩho handakaria. Yathiũrũkia ũguo yakinyio haha ũkaiga wega. Ũkwendaga njige ũru. Ũkwendaga njige atĩa? Ũkwaga gũikara Ũkwenje we Kana nomo nĩkĩ? wĩtĩkio na wĩna ngoma na wĩna maũndũ maku rĩ. Ĩ? Rĩu mwanake ũcio na nĩ mwana nĩ ta mwana wakwa rĩ. Tikĩo kĩramakia. Koguo nĩ mate ũramũitĩra. Hĩ. Unamumecea mate. Niĩ nĩ we nĩ ũthire kũ design fashion ya gũngoma arĩa mĩkatwa ngaikaire atĩa? Ũkwendaga thime nũngi kana ũgĩthimwo? Ndũngĩkĩrutire ũthimwo ũrĩ kĩnũi. Wanuma nĩ ũkũnuma. Ona ndikwenda nguo ĩyo thiĩ ũmĩrĩe. Ona ndũkanangũrĩre ona kĩ. Ndĩrathima gĩthima rĩa gũthiaga. Gera hau ũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ wamenya ũrĩa twĩkaga nake. Na Ĩĩ. gĩtambaya kĩu rĩ, ũthiĩ ũtware higo icio ũrona ta wĩ mbathi-inĩ. Na ngakena ngakena. Mwanake ũcio tũngĩrana nake ndũ. Na kaĩ ndĩ Mwanake mũkĩgu. mwanake wa rika rĩa ciana ciakwa. Na kaĩ ndĩ mũkĩgu ĩ. He. Ĩĩ. Wohĩga nĩ ũkanjĩra. Githĩ twanjĩra nĩ ũkĩgĩte. Wakuhĩrĩria kũhĩga rĩ ũkanjĩra. Na ndũkanangũrĩre rĩngĩ kwanja rĩu na nĩ gĩkuo kĩa nakũ kĩu. Ndangari ya Maathai. Ũcio ũratumithĩirie rĩ oneyo mũtwarĩre. Ũcio ũratumithĩirie No rĩ waria ũguo ndũkĩhambatĩte ũgakena. ona kendaga tieyumbũraga. Wenda numane nĩ ngũruma no naniĩ rĩu. Tondũ rĩrĩ nĩ gũgĩtahĩka atĩ nĩ hutirio atĩ kana nĩ reverse kũhutio. Ũkwendaga ũkwendaga Ndũcoke oho ũkahutio rĩngĩ ũkene. ona ndũthi gwaka ũgathimwo thuti. Hi. Mũthuri mũnerĩ mũkũrũ ndarĩ nginya na hakiri. Ũkĩhutangio hau no kũneana gĩthũri gĩothe na nja.